Gũkũ nĩ itura rĩa Nolkopil Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, na watonya kuo kĩndũ kĩa mbere kĩragũtũnga nĩ kĩara gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda iraya gĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie. Nĩ makĩria ma mĩaka 10 rĩu aikari makoretwo magĩtetia ũgwati wa kĩara gĩkĩ, na makaya mao gũtirĩ hĩndĩ makinyagĩra matũ marĩa magĩrĩire, na ũguo magathiĩ na mbere ona gũthĩnĩka. Kĩara gĩkĩ kĩarĩ kĩirige guothe na mahiga, no kumana na ũingĩ na ũritũ wa gĩko, mĩena ĩmwe ĩkĩmomoka, na ona rĩu gĩkoretwo gĩkĩonorerio mĩgũnda-inĩ ya aikari. Gari kikuje na mwaga mali nataka na za kampuni, si gari ya mtu binafsi. Ukiangalia imeandikwa sijui nini waste, nini waste, nini waste, hatujui mali wanazitoa, lakini dumping wanakuja kudampa hapa. Gũteo gwa gĩko gũtarĩ na kĩharĩro kũhingĩte barabara, na ona amwe a aikari magĩcũngĩrĩrio mathame na matiganĩrie mĩgũnda yao, kuona gĩko gĩkĩ gĩakinyĩte handũ ha kũmakora nyũmba thĩiniĩ, na kwa mũhiano handũgamĩte nĩ kanitha warĩho, no ũkiumania na gũthama thutha wa kũrĩa gĩko gĩathĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩitwo kũihũra na gĩkĩambĩrĩria kuonorerio mwena ũyũ. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na imwe cia indo itetwo ingĩthondekwo na ihũthĩke rĩngĩ, na kĩrĩa gĩtangĩthondekeka no kũhũthĩke njĩra ingĩ cia gũgĩte hatarĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, torĩa Susan Letoya aratũtarĩria. Ta ici pampers rĩrĩa tũrahĩtũka gũkũ nocio tũrakanyanga, na nĩ nyingĩ mũno, tondũ gũtirĩ na end user responsibility. Indo ici ciroka kuma Rũraya, andũ nĩ maregire nafe. Tungefurahia sana kama ongeza kuihamisha, na tuseme ihamishwe, wakuje tu watu ile kidogo wanaweza, hiyo ingine watuachie ili inaweza recycliwa. Waste no iko tukaneta na indo cia na mirimo, rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũgũbĩte kĩndũ kĩu ararĩ mũrwaru. Waste no ikorwo na indo ingĩ korogata tondũ na ngui ciakwa twana gũkũ kũrĩ na ngui cianateo gũkũ mahĩndĩ macio. Ti namba nene ya Kenya yũĩ atĩ indo hũthĩku no ihũthĩke maita mangĩ maingĩ, na kũringana na Letoya, indo nyingĩ kĩara-inĩ gĩkĩ no ihũthĩke na njĩra itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũngĩnyihanyihia ũingĩ wa gĩko korwo andũ no mataũkĩrwo. Gĩko gĩkĩ ona kĩonekana kĩrĩ kĩũru ũguo, harĩ o mũndũ kĩbataraga njĩra imwe nĩ ta plastic ici cia cuba cia maĩ, kũrĩa industry ĩbataraga raw materials ta icio, na nĩ macihũthĩra gũthondeka indo ingĩ. Ngĩkorwo na material recovery site haha rĩ, kĩrĩa kĩrĩthiaga harĩa kĩara-inĩ nĩ kĩndũ kĩnini mũno, kĩu ndĩrakwĩra 10%, na county government ona ĩngĩoka ĩthondeke incinerator haha rĩ, haha hothe no hathire, hatuĩke hatirĩ takataka, na nĩguo andũ arĩa marigicĩirie haha mahote coexist na dump site ĩno, gũtikage mũndũ ũgũthama. Mwĩhoko wa aikari aya ũhocetio kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno gũtigĩrĩra nĩyetha njĩra cia ũrĩa gĩko gĩkĩ kĩngĩeheria ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10, ũyũ nĩguo ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũng'etheire aikari a mwena ũyũ, na makaya mao kũrĩ thirikari ya kaunti matikoretwo magĩthikĩrĩrio, na ũguo magathiĩ na mbere na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Nolkopil Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.